Archbishop wetu wa Ng'ombe, bishop arĩa othe me gũkũ, na kĩama mĩena yerĩ, nĩ ũndũ wa mahinda tũteng'erie. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Tusalimiane salamu za hewani, salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Muthenya wa umuthi twi guku na twina maithori maingi na tuoka kuheana pole na rambirambi nyingi kwi our Bishop Gatumbi na family yaku. Wamukire pole cia andu a Juja na cia family yakwa. Hindi ĩrĩa ũndũ ũyũ wagũkorire, nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ chairman Njũgũna na ũgĩcoka ũkĩhũrĩra, na tũkĩgĩa na kahinda ga kwĩra Ngai ahe maitũ witũ kĩhurũko gĩtathiraga na wĩyũmĩrĩrie. Maũndũ makoraga andũ, matikoraga nyamũ. Ũguo wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani na Ngai nĩ egũkũmĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩmũcokerie ngatho kamĩtĩ ya kanitha na leadership yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire macakaya ma mami witũ, mwendwa witũ tũrendete mũno. Nĩ heagwo ndũmĩrĩri ya ũrĩa mũrathiĩ na mbere nĩ our chairman Njũgũna o mũthenya, na nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Ngai ũrĩa ũrathimanaga arotuĩka wa kũmũrathima, amuongerere kĩndũ na kĩngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩ haha nĩ ũndũ wa memorial ya our mom, our sister, nĩ njũĩ ithuothe tuoka twĩharĩirie. Nĩ tũĩ mũrigo ũyũ ũrarĩ mũritũ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa our mom arwarire, na nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩtana, nĩ mũkĩte na mũgatũnyitĩrĩra ta family ĩno ya our bishop. Ndĩmwĩre inyuĩ mũrĩ andũ a goro, mũrĩ andũ a magegania. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ no egũtuĩka wa kũmũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, our Archbishop, ũmũthĩ nĩ ndacererwo, na ti mũtugo wakwa. Ona ma bishops aitũ na acirika a kanitha witũ wa AIPCA nĩ moĩ njũkaga tene. Ũmũthĩ tuma na gĩikaro gĩa kũrĩa bunge kĩrĩa gĩkwanjagia thaa 3, kĩrĩke thaa 3 cia ũmũthĩ cia ũtukũ. Ũguo ndeio mathaa manini. Twarĩkia gwĩka ũndũ ũrĩa ũtũrehete gũkũ, nĩ ngũcokereria mwena ũrĩa nĩgetha maũndũ maitũ ma Juja tũkĩmarore na tũikaranie na ambunge arĩa angĩ, tũtindĩke agenda cia thirikari gũtigĩrĩra maũndũ maitũ nĩ maikara wega. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra, nĩ atĩ nĩ mwaheire kura na niĩ ngĩtua itua atĩ kura cianyu ndĩcikaragia ta iria rĩ riko, gũtigĩrĩra kura ĩrĩa wangombeire mĩaka 5 harĩa ĩgũthirĩra nĩ ũgakorwo ũkĩmĩfeel kana ũkĩigua he ũndũ wekire mũthenya ũcio wokĩrire tene. Nĩ njũĩ kwĩna thĩna mũingĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa magĩrĩire gwĩkwo mbere ya tamu ĩno ya mĩaka 5 gũthira, no ũndũ ũrĩa ndĩrerahĩra mũno makĩria nĩ atĩ nĩ tũthiĩte tũcenjetie maũndũ marĩa maratũraga thĩinĩ wa county government, tũkamarehe thĩinĩ wa national government. Ĩmwe yayo ĩ bara ĩno ĩratũgia haha ya kuma Kimbo gũthiĩ Junction. Bara ĩno yakirwo nĩ county government mĩaka ta 2 mĩthiru kana 3, no nĩ yacokire ĩgĩthũka narua mũno nĩ gũkorwo yahetwo mbeca nini, na mũndũ ũrĩa waheirwo ndarutire wĩra standard kũringana na mbeca iria arĩ nacio. Ngoria county government, ona tũgĩtunyanaga bara tũgacirehe thĩinĩ wa national, tũtigetĩkĩre kũherithia contractors arĩa mararuta wĩra, tondũ bara ĩno nĩ ĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa wamĩturire. Ĩna thirĩ wa mirioni 64 iria aradai kũrĩhwo nĩ county government. Ũguo tũkagĩa na ũndũ wa kwĩgucia mũno na ũhoro wa kũmĩthondeka, no Ngai nĩ mwega. Last week but one nĩ tũramĩgazetire na tũramĩhe mbeca cia kũmĩrecarpet, ĩthondekwo marima mau mothe mekuo na ĩthondekwo ũndũ ĩkũhota kũgereka kamũira cira ũcio gũthira. Ithe hau ti ega, andũ aitũ? Na to ĩno ika ya matangi, kwĩna bara ingĩ ta kũrĩa wĩteithie, kwĩna ĩngĩ ĩ kũrĩa mwena wa Mũrera, na ciothe nĩ tũkũ carpet mbura yanyihanyiha, tondũ already nĩ tũcihete mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria, njuge ũhoro wa mathiko, tũgũkorwo twĩ hamwe nawe bishop witũ, na nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno mũciari ũyũ ũtũtigĩte. Ũguo tũkũnyitanĩra na inyuĩ gũtigĩrĩra nĩ twahe our mom a good send off. Nĩ ndagũrire mbathi ya gũkũ Theta Secondary last year, na mbathi ĩyo nĩ ngũkũhe na ndĩrĩ kĩndũ ĩgwĩkĩrwo, tũkue bamĩrĩ yaku na tũtigĩrĩre nĩ twahe our mom a good send off. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ nĩ njũĩ mĩhuko ya andũ ndĩkĩrĩ kanyamũ, na tũkire gũkũ mũndũ arute kĩrĩa enakĩo, tũtigĩrĩre nĩ twaruta wĩra ũcio wĩ mbere itũ. Niĩ nĩ njũĩ tũkũheana kũringana na ngoro citũ, na tondũ nĩ ndĩrona MC witũ e gũkũ, tũgũteng'eria kaũndũ kau na gakorwo ge kahũthũ mũno, tondũ Ngai e mbere itũ. Ngĩrĩkia njuge ũmũhe Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre, arohurũka ũhoro, nĩ gũtuĩke guo. Ũmũhe Mwathani na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre, arohurũka ũhoro, nĩ gũtuĩke guo. May God bless you. Thank you very much. Thank you very much, mheshimiwa. Thank you very much, mheshimiwa wetu. Sasa nataka kumkaribisha mutumia wa bishop wetu Gatuka.